Muthenya wa mbere wa mweri wa 11, rũcinĩ rwega, matanya maitũ nĩ mũkĩrire o wega. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Njamba wĩra, ũhoro wa rũcinĩ? Niĩ na kau. Ĩmwe. Njoku no ndiĩ ndĩrokĩra. Twarĩkia nĩ ngũkũhe karũgano. Nĩ ngũkũhe karo ira niĩ ira ndĩna kangĩ. Twaikĩria rĩ, ngũkũhe karũgano ũtheke. Ĩĩ. Nĩ ngwenda gũtheka, ndaigua ngoro yakwa ĩ nyinamu. Ndũkainainame ngoro. Kĩrĩkano kiugaga, "Kenagai mwĩ thĩinĩ wa Mwathani." Koguo ndũkaigue ngoro yaku ĩ nyinamu, ona gĩkorwo mũrakĩũria Francis Gacurira. Ĩĩ, na onake Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũgandie. Nĩ ndeto ngirĩte ngacirora na ngakĩũria ciũria cigana ũna. Na nĩ ciũria nyingĩ. Tondũ mũndũ arenda gũtaũra ũrĩa angĩenda gũtaũra, what suits you, ũrĩa ũkwenda gwĩtaũra. Na no gĩthomo kĩnene gĩkwenda kwandĩkĩrwo thesis nĩ a ndagĩtarĩ. Ĩ tondũ he mũthuri watũthomithagia oigaga atĩ etagwo Igara Kabaji, oigaga maũndũ marĩa mekĩkaga nĩkĩo gĩcicio kĩa bũrũri. Nĩma. Ũngĩkona ikanga rĩrathiĩ rĩnyitĩrĩire ngari manyanga, rĩkenyuguta ũguo rĩkĩranga ngari kiene rĩgĩcokaga na thĩinĩ, gĩcokaga na thĩinĩ, na ũkaringĩrwo ngari na ndarĩ na rweha nawe, ũngĩ nake akoiga na nĩ passenger, njiga haha na ti hostage. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa mwenaguo. Na ona ithuĩ nĩ tũgagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ, amu no tũkĩrwo nĩ ataramu Ĩĩ, arĩa twĩnao mũthenya arĩa wa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ na tũkeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta nyũmba cia mohoro rĩ, nĩ tũtrainaga andĩki aitũ a mohoro atĩ ũngĩkanekora handũ hena ngũĩ, ũũ nĩguo mũndũ ekaga? Tondũ tũgĩtrain niĩ tũgĩtrain nĩ trainĩte ũndũ wĩtagwo hostage situation, hostage rescue, target shooter or moving shooter, how to get yourself out of it, na maũndũ mangĩ ta macio. No nĩ niĩ mũndũ kĩũmbe ũkĩrutĩra ngĩrutĩra. Ta rĩu reke ngũhe karũgano o kanini nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra. Ĩ nĩ kũrĩ arĩa tũkoragwo, niĩ nĩ ndonyaga handũ ngarora body language, ngarora hena gavana, hena mũteti, ngamba ngacokia ngariwaindi kamũkwa mũrĩmũ amũmũrĩka nĩaraikara agĩkũroraga, nĩarakũnyia, ndũkanaikare handũ hau ũmothi. Withare. Withare, ĩ tondũ nake no kwatũraga nake agwethaga. Akohete wanted. Ta njamba ĩmwe ĩkaga ibindi ici cia gũthekerera athuri makĩrumwo nĩ atumia thĩinĩ wa rendio. Rĩu ngwĩciria nga mũtumia wa njamba ĩyo nĩ ahũrire thimũ rendio-inĩ ĩyo na akĩmũcambia mũno. Rĩu njamba nayo ĩrĩ o gũkũ mĩgwa-inĩ njohi-inĩ rĩ, ĩkĩrwo nĩ ũyũ ũyũ ĩhe ũyũ nĩ ng'ania, okay, ĩkunda mũgwe ĩkĩringa hũni ĩrĩa rũhĩ, ĩkĩmwĩra, "We nĩwe ũheaga atumia mĩeke matũrume." Nĩ ndamenya njamba. Nĩwanyita? Nĩ ndamenya. Koguo no wega ona tũgĩikara rĩ, ũkaroraga, ũkarora ũkona ũũ haha nĩ hega nani mũndũ nĩ ecekehagia nĩguo ũkarũa rũciũ. Ĩĩ. Asante. Mũthenya wa mũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ tweta mũcinga, no maita maingĩ ũgakorwo ũrĩ moko-inĩ ma nũgũ, mĩtambo ya mũingĩ, social media, na ona ithuĩ no tũgũkorwo ũrĩa tũikarĩte na ithuĩ na ateti. Na ũmũthĩ twĩ na Irene Wanyoike, nowe mũikarĩri gĩtĩ, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Thengiũ mũno Waihũra nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ kĩroko gĩkĩ, ti kawaida. Oh, koguo ti kawaida. Privilege gũka gũkũ. Ndiraoya kaũndũ kau o ũguo. Thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njuke nĩgetha twaranĩrie. Na nĩ njũĩ thutha wa gĩthurano na maũndũ maya mothe mathira, no mũgũtũhe recommendation kũrĩ ithuĩ mũronire ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Tũkũmwĩra. Ĩĩ. Nĩ twĩkuo ground, twĩkuo kũrĩa thĩ, nĩ tũrarora kũrathiĩ na nĩ tũrakĩoya notes, tũra compare. Na nĩ tũgũkorwo na riboti ũrĩa maũndũ marathiĩ na bũrũri kũrĩa ũrorete na ũrĩa twagĩrĩire gwĩka. Sawa sawa. Ningĩ twĩna Akorwo nĩ tũgũgĩthikĩrĩrio. Ithuĩ mũtũhei twambe tũ consume, tũcoke twĩre andũ ũrĩa gũkĩhana. Twĩna Dr. Lucy Gĩcaga, nĩ mũrutani thĩinĩ wa USIU, ĩtagwo USIU Africa, na agĩthomithia maũndũ megiĩ digital media. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Thengiũ mũno. USIU marauga nĩ wega no tũrathiĩ na mbere na kũruta andĩki a mohoro nĩgetha mũgĩcoka kũruta mĩaka ĩgũka ĩ gũkorwo kwĩna thakame njĩthĩ. No nĩ tũrarutana gũkĩgĩaga na maũndũ maingĩ marahanĩka, koguo twĩna example nyingĩ mũno tũrathoma nacio. Twetereire kũigua riboti ta iria NCIC marabanga tũthome. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa gũthoma, wa gũthikĩrĩria, koguo nĩ tũkenaga mũno tũkĩmũthikĩrĩria tondũ nĩ mũtũrutaga ona ithuĩ, koguo tũrĩ o hamwe tũkĩrutaga, tũgĩthomaga. Na wagĩcoka kũrĩa ũngeithia mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Professor Ngugi Kamau thĩinĩ wa Chandaria Business Center, tũkũmũgeithia. Colorado University. Ningĩ twĩna Carrington Health, University ya Nairobi. Nĩ mwathomire nga mũkĩingatwo na ndĩraiguĩte ningĩ mwerirwo mũcoke. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Na wa mbere reke ndĩmũcokerie ngatho na niĩ nĩ kũhe kanya kau ga kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ njũĩ ona niĩ ti aingĩ manakorwo me haha, koguo nĩ ngatho mũno. Reke njuge ũhoro wa thukuru, nĩ kũrerĩkanĩte nĩ gũgũcokwo. Rĩu ningĩ ũmũthĩ ndona riboti ĩngĩ njerũ ĩkiuga lecturers a public university mahota kũgoma, koguo mwerekera witũ na ithuĩ tũtiũĩ twĩha handũ hena gĩthũngũ hetagwo state of Reke limbo. ngũrie atĩrĩ, University of Nairobi rĩ, mũkarĩkia rĩ? Tondũ wa rĩrĩ, ongorwo ti lecturer nĩ inyuĩ, ongorwo ti inyuĩ anga kwĩna aruti a wĩra arĩa angĩ, mũtikĩhinge. Ah, reke njuge nĩguo kũhana. Ta thaa ici twĩ kĩndũ gĩtagwo in a state of limbo, tũtiũĩ nĩ ha tũrorete kana nĩ ha tũrarorie. Tũĩ tũtatũraga tũkiragia gũkũ na University ya Nairobi tũtikarie. University ĩyo nĩ njega. Reke njuge kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ yagire mwerekera kana guiding principles. Maũndũ make marathiĩ magĩũkaga marĩ moru, no ngwĩciria audit ĩrĩa ĩgũgĩkwo rĩ, nĩ makũgeria kũnyorotha maũndũ. No mwende gũcokerio Magoha? Mũno mũno. Niĩ hakwa, reke njuge hakwa niĩ no nyende mũno. Vice Chancellor ũcio wĩkuo atĩa, nĩ mũrakenio nĩwe? Ah, ndingĩarĩrĩria University of Nairobi, no niĩ hakwa mwene rĩ, Kana management, ũngĩrwo management. Hakwa mwene rĩ, mangĩ streamline maũndũ ma management rĩ, no hakorwo he hega mũno, tondũ no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩa tumĩte nĩ ha na harĩa tũrorete nĩ ha? Angĩkorwo harĩa tumĩte nĩho hagĩrĩire gũkĩra harĩa tũrorete rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mwerekero. Na nĩyo maiko tũrĩũragia atĩrĩrĩ, mawĩra maya maheanagwo oro ũguo? Ta rĩu mũthuri ta Magoha, harĩa akinyĩtie university, hihi ũrĩa nake wagĩrĩire gũka agĩrĩire gũkorwo akĩmĩtwara iga igũrũ, kana ta Mũgenda thĩinĩ wa Kenyatta University, ũrĩa ũngĩ nake woka kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa? Structures ciĩkuo cia kũigana, igagĩtuĩka atĩ hatirĩ na ũhoro na personality, no nĩ atĩ mawĩra ũrĩa mararutwo nĩ mararutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũmũthĩ Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ ũcogeri wa ngũĩ, na ũcogeri ũyũ wa ngũĩ ũkoretwo mũno mũno wĩ social media, social media, Facebook, Twitter. Ũkona mũndũ nĩ okĩra rũcinĩ rũmwe na nĩ andĩka Twitter-inĩ atĩ ũmũthĩ ũũ nĩguo tũgwĩka, na ũkona arũmĩrĩri arĩa mamũrũmĩrĩra nĩ aingĩ mũno. Ũgacoka ũkona nyingĩ arĩa marakario nĩ ũrĩa arauga, no nao to kũhoreria marahoreria nĩ maũndũ makoretwo makĩaria. Na ũcogeri ũyũ ũkoretwo wanjanĩrĩirie na ateti arĩa twĩ nao aingĩ ao. NCIC, ndiĩ kana nĩ mũrĩ rũhonge thĩinĩ wa gĩkundi kĩanyu harĩa mũroraga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, to ũrĩa mũndũ okĩrire auga kũrĩa kĩrori igũrũ magĩthiĩ mũgithi, no thĩinĩ wa mĩtandao ĩno nĩ mũraikia maitho? Ah, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩ kĩũria very very important, kĩa bata mũno kahinda gaka tũrĩ. Twĩna a section kũrĩa NCIC ya kũruta wĩra ũcio. Gũtirĩ wĩra ũngĩ kuma kĩroko 24 hours, na nĩgetha tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na bũrũri, tondũ ũhoro wa social media, ngwĩciria bũrũri ũyũ kũrĩa ũkũgera ũgũtwarwo nĩ social media. Reke ngwĩre, social media na ateti marũmanĩrĩire. Tondũ matiratigana. Koguo harĩ wĩra tũrutaga mũnene mũno mũno mũno, nĩ tũteithagĩrĩrio nĩ andũ metagwo Communication Authority. CAK. Komire CAK. CAK nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe mũno mũno mũno, tondũ nao marĩ na ujuzi nĩgetha tũhote kũrora mitandao ĩno rĩ, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marĩ mitandao ĩno, nĩ maũndũ ma violence ma kũ-incite, nĩ maũndũ ma maheni, tondũ macio nĩmo maingĩ mũno kũrĩma. Maheni marĩa marĩ social media nĩ maingĩ kũrĩma. Nĩ ĩtagwo fake news. Fake news nĩcio nyingĩ kũrĩma, na nĩ ũgũkora Njenga kĩroko kĩmwe nĩwe ugĩte maũndũ, we ũikaire o haha, maũndũ maritũ mũno. Warora ũkauga o niĩ Njenga, rĩu koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ wa gũgũteithia kũrora kana nĩ fake, ũngĩkorwo ndũrĩ na ujuzi ũcio, nĩ ũkũhũrwo nĩ bũrũri mũgima, nĩ ũkũhũrwo nĩ ta mũthenya ũngĩ. Reke, let me give an example, tondũ nĩ wega kũheana example. He mũthenya tũrokorire tũrakora mheshimiwa wĩtagwo Icũng'wa augĩte maũndũ moru mũno. Niĩ ngĩthoma ngĩrigwo, ai, nĩ njũĩ Icũng'wa nĩ aragia, no Icũng'wa aragia ũũ kweli? Tũgĩkorwo tũkĩnengera anake aitũ arĩa social media monitors, tũkĩmera tarora nyamũ ĩyo. Hĩndĩ no thimũ ihũrĩtwo, mũnyitei, mũtwarei njera, mwĩke atĩa, mũragei, mũhũrei iboko, gũtirĩ ũndũ tũrerĩtwo hĩndĩ. Marandĩkwo? Rĩu Rĩu nĩ thimũ kana onao marandĩkwo? Nĩ thimũ irahũrwo tũkĩragwo ũrĩa tũkũmwĩka. Rĩu thimũ irahũrwo personally. Nĩ mũingĩ. Direction, nĩ kayũ. Direction, nyitai, angiuga ũguo nĩkĩ, angĩka atĩa, ahũrĩtwo agacirithio na agaikio thĩinĩ na akohwo kĩoho kĩa life. Tũgĩkĩra monitors itũ, tarorai mũthuri ũyũ kwanja ngĩrakagiwa nĩ nyonaga nĩ aragia na aragia ũgima nĩwe wandĩka ũũ. Niĩ ngĩigua ndarigwo nĩ ũhoro ũcio biũ, no ngĩkiuga tondũ ateti nao no ateti, reke tũrore. Gũkĩrorwo yarĩ account ya mũndũ ũngĩ, aga create akamĩta account ya mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Icũng'wa, akauga maũndũ moru mũno. Fake account. Fake. Rĩu ũcio nĩguo wĩra tũraruta daily, daily, daily. Ta rĩu wabici nĩguo ũrathiĩ na mbere, tondũ gũtirĩ kĩndũ dangerous ta maũndũ marĩa marahappen social. Kũrĩ mũndũ mũhakĩte moko? Tondũ maita maingĩ kũragio atĩrĩrĩ, Maingĩ mũno. NCIC rĩ, nĩ ĩra aid ta deterrent atĩ kĩmaramari ta kĩu nĩ gĩaikio moko, nĩ kĩmenyeka nĩ kĩrĩkũ, na atĩ andũ angĩ makamenya ingĩkahingũra akaunti ĩtarĩ ya ma, nĩ ngahakwo moko. Ti ta maramaka. Rĩu tũrĩ hau ũguo tũtingĩaga over 200, over 200, magana maya Mary. Aingĩ marĩ igoti, arĩa mangĩ nĩ tũmetĩte makandĩka statement. Kuo nĩ mũrĩ njĩra cia gũkinyĩra mũndũ? Ĩĩ. Nĩguo tũrenda andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mamenye. Tũramagĩra o harĩa marĩ. Ingĩandĩka thaa ici rĩ, nĩ mũrĩ njĩra cia kũnginyĩra? O haha. Na mũhake moko? Ĩĩ. No Na nĩ ũkũĩ ithuĩ twĩna tũtingĩaga. maikori tũkĩrĩ agima. Mĩkora ĩgĩkandĩka nĩ ũgathiĩ gwetha. Ndũĩ rĩu ũgũkorwo wĩ mwandĩke we waihũra nĩwe wauga ũguo. Ĩni korauga gũthiaga atĩa? Nĩ waihũra wauga ũhoro ũyũ, tũgĩcoka kũrora ti waihũra, nĩ kamũndũ gaikaire ona hau ũguo athiriba kana o Ũguo Mombatha. nĩ mũrĩ ũrĩa nĩ mũrĩ nĩ mũmenyaga Mũno. harĩa karĩ? Ĩĩ, rĩu ũrĩa tũreka rĩ, tũnyitanĩte na borithi na thigari, ũkũigua kamũndũ kau kanyitĩrwo o kũrĩa gwĩtagwo Kilifi, kana karĩ kanyitĩrwo West Kenya, kana karĩ kanyitĩrwo o no Mandera. Nĩ mũkahihaga ta kanyoni getagwo kamiritai gakahinywo atĩ mũndũ amenyeke nũ mũtũmire, nĩwe mwene wandĩka, kana nĩ mũndũ ũkoragwo nĩ gũtũmwo atũmĩtwo? Tondũ maita maingĩ kũratuĩka andũ aya Nĩ gũtũmwo. Nĩ andĩkwo a ateti. Nĩ Andũ angĩ. kwandĩkwo, nĩma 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 nĩma. Politicians. Nĩma, tondũ As harĩ nĩo tũranyitire beneficiaries. tũraconoka twamũnyita, na ndigũkĩenda kuga rĩtwa, no wamũrora nginya ona harĩa arĩ, ona ũngĩmũingatithia ndangĩthiĩ ehuicia no. Ũrandĩka. Ĩĩ, no maũndũ marĩa araikia. Nĩ womonga. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩmenya nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ, no rĩu nwamenya tũtirĩ na evidence. Nĩ ũhoro wa evidence, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ tũramenya ũyũ tiwe ũrĩa ũraruga ena hau. No nĩ akuga. Akahũthĩra o gũikia. Rĩu ndũĩ ndekuga ũyũ twanyita, that's the problem. Rĩu no twende auge, no matirauga. No rĩu kĩrĩa tũreka, tondũ ithuĩ tirĩ na uwezo, rĩu waigua andũ nĩ makinya 200, tũngĩmanyita atĩa ithuĩ as NCIC? Rĩu koguo tũranyitana na borithi, tukauga hau wekĩra kĩũndũ kĩu noho kũnyitĩrwo. Wakorwo uma Busia, ũkanyitwo nĩ borithi cia Busia, ũgaikio thĩinĩ. Rĩu hau tũtirĩ kumagia hau, tũgakweherera na ũkahingũrĩrwo kĩrĩa. Ũgatwarwo cira. Ũgatwarwo cira. Arĩa angĩ ndakwĩra tũrĩ na over 200 ithuĩ rĩu as NCA, tiga andũ aya angĩ, ithuĩ rĩu ona nginya wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno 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 mũno, tondũ tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka na nĩũĩ tũrĩ andũ 50. Nginya ndereba. Inyuothe mwaturanĩrwo. Yes. Ndona mũrĩ aingĩ biũ. Mũkĩrĩ hakuhĩ Senate. Ĩĩ, nĩma nĩma nĩma, no rĩu gwagĩkinya nĩ kũnyita andũ, na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ o igua twanyita andũ, twahingũra, tweka investigation, twamenya nĩwe, twakũnyita, twakũrehe gwitũ, wandĩka statement, rĩu tũkũnenganagĩra kũrĩa magoti-inĩ. Kwa DPP. Rĩu twaneana kũrĩa, ithuĩ tũtirĩ ũndũ. Tondũ nĩ tũgĩka. muoire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo tripartite Yes. Nĩngũririkana ũgĩtũhe ũhoro wa Yeah, gĩkundi kĩu tripartite. yeah, tripartite. It's working. It is working. Tondũ rĩu tũraugaga atĩrĩrĩ, mũnyitĩre o harĩa arĩ, tondũ twambia gũtũma andũ aitũ rĩ, ona matingĩhota kũnyita andũ aya nĩ aingĩ mũno. Na rekei ndĩmwĩre, handũ ha ũhoro ũyũ gũthiathiĩ gũthirathira, nĩ ta kũingĩha. Nĩ kuongerereka. Nĩ kuongerereka. So I don't know, it's a hopeless situation, na nĩ wega twĩna yuthi haha, tondũ nĩo ene wĩra ũyũ wa mona ũguo aya dangerous aya nĩo mekũrũithia bũrũri ũyũ. Mama, aya nĩ andũ dangerous mũno, tondũ wona anyita thimũ ĩyo, ma nĩ tayo irio, nĩ tayo rĩera, atindaga hau, kana iPad, atindaga hau. Mwarimũ, andũ arĩa ũrathomithia, reke ngwĩre, very dangerous, and it Atĩrĩrĩ, is an obsession. Tũrarehe andũ thukuru, tukarehe mbeũ njĩthĩ thukuru, tũgakũnengera, nawe ũkanjia kũmabundithia ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa digital na ũhoro ũyũ wa communication in general, ũhoro wĩ wothe. Tũgakora atĩ handũ ha kũruta ũrimũ thĩinĩ wa andũ aya rĩ, nĩ kũmohĩgia harĩa mangĩtwara ũrimũ wao kĩwango kĩngĩ. Tũrorete kũ, mwarimũ? Ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ah, no niĩ ndĩrona harĩ na mwerekera, tondũ o ũguo a describe we, arĩ mwena wa kũiga law, harĩ kũiga law. No rĩu ithuĩ tũrĩ arimũ ĩ, nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra wa kũmold culture, wa kũrehe mwerekera harĩ kĩndũ kĩmwe tũkwaragia na mũyuthi ũyũ mbere ya twambĩrĩirie, atĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna ũndũ ũmwe, kaũndũ getagwo proactive plan, tondũ ĩno nĩ thĩna ũyũ twĩnaguo, nĩ thĩna wĩ culture yothe. Na rĩu ũrĩa twagĩrĩire gũbanga ĩ, nĩ kaingĩ o ũguo ũrauga atĩrĩrĩ, tũthiaga tũkamathomithia ũrĩa ũngĩgĩa na influence social media, tondũ tũkoragwo tũkĩmera atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ũngĩthondeka mohoro. Ithuĩ ona nĩ twahĩtũkire ma media houses mohoro, tũkorwo twĩna more influence gũkĩra aya angĩ. Tũkamathomithia ũrĩa mangĩgĩa na influence, makoya hihi ũhoro ũcio ĩ Positively. Mawoya Positive ĩ, influence. makauhũthĩra ĩ, makauhũthĩra. No rĩu ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kwambĩrĩria a national conversation, kĩũndũ very proactive. Twamenye atĩ bũrũri wakagwo kwambĩrĩria na mũciĩ, aciari ũrĩa mararĩria ciana, na nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria civic education, ithuĩ tũrĩ arimũ. Tuge atĩrĩrĩ, ti youth othe arĩa marĩ internet makoragwo me negative. No. No rĩrĩ, kũringana na ũrĩa meciria ma mũndũ meciragia, ta ũrĩa tugaga news nĩ atĩ when a dog bites a man, that's not news, but when a man bites a dog, that's news. Andũ mathiĩte na mbere na taste ĩyo, magathiĩ atĩ ũngĩ ũpost ũndũ positive, ona ũkũnina thikũ 3 ũtarĩ waritwitwo, ta kĩrumane ũkũritwitwo nĩ andũ ta 300. Koguo mĩyuthi arauga atĩrĩ, he, Nĩndamenyekana. reke niĩ numane nĩgetha menyekane, ngĩe na followers aingĩ. Before you know, ndĩ influencer yo na ndĩ blogger arĩa marĩhagwo. Koguo ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ rĩrĩ, twĩ educate ithuĩ twĩ ma university, twĩke projects cia irathi cia civic education, na tuoye arutwo aitũ, twambĩrĩrie nyamũ literal conversations, tukambĩrĩria tondũ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa ũngĩ magnify message ĩyo, ũrĩa ũngĩnenehia ũhoro ũcio. Ithuothe twĩrane atĩrĩrĩ, atĩ ta bũrũri tũrĩ na rĩtwa twagĩrĩire kũ protect, na rĩtwa rĩu ti kũringana na ateti, rĩtwa rĩu nĩrĩo nĩ rĩkũ affect economy, nĩ rĩkũ affect ũrĩa tũgũkũra, nĩ rĩkũ affect ũrĩa tũkona wĩra rũciũ. Rĩu tuge rĩngĩ, for example, mũnene nĩ auga kĩũndũ gĩa kũrehe mbara, ũkagĩa na andũ maramũcokeria, ĩyo nĩ reactive. Andũ matigakire ku andũ maramũcokia rita rĩmwe, ti gũcokia ũgĩcokagia tũrũe hamwe, tondũ nĩguo marenda. No rĩu tũtigeterere kinya mauge kĩũndũ negative to react. Twambĩrĩrie specific conversation, tũgĩe na civic education that is very real. For example, tũu toguo wagweta atĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo ĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũkĩnenehia ũndũ ũcio, Tũmoĩ. Nĩgetha andũ mamake, metigĩre, mamenye atĩ tageria Nĩwe ũgakorwo ũrĩ igoti-inĩ. Ũndũ ũcio ũtuĩke ũndũ mũnene na wa kũmenyithanio. Ũcoke tũmathomithie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kũgĩa na influence ĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo na influence atĩa, nĩ atĩa ũngĩhota gũthondeka kinya biacara yaku ya future nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrahũthĩra social media. Harĩ kĩũndũ twĩraga arutwo aitũ arĩa tũrathomithia digital gĩtagwo digital footprint, atĩ ũrĩa wothe ũra behave, angĩkorwo nĩ ũthiaga ũkarora site citarĩ njega, angĩkorwo nĩ waragia na ũgacokeria andũ, ona wakorwo ndwaragia, wĩra waku no kũlaiki, no tũmenye ũhoro wa mĩtugo yaku. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa mĩtugo yaku. Koguo tuĩka wa kwĩmenyerera nigetha ũtuĩke wa gwĩka atĩa, wa gũ protect future yaku. Koguo tũtuĩke a civic education that is very proactive, proactive nĩ rĩrĩ atĩ tũtireterera mambĩrĩrie ndeto, nĩ ithuĩ tũrambĩrĩria ndeto. Na twĩna time, twĩna share, twĩna arutwo aya na mena time na mena tũthimũ. Nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwambĩrĩria kaũndũ, tũtigeterere kinya maiga mũteti auga, ũcoke ithuothe nĩ gũcokera tũracokera. Nĩwona rĩu na andũ a news ĩ, marauga atĩ ona mũteti augire ũũ, andũ macokia ũguo. At the end of the day tũrarora o andũ, tũtirarora issues. Koguo reke tũtuĩke a gũthomithia, nĩ kũmenya atĩ nĩ fight nene mũno, na tũtigweterera borithi na NCIC matuĩke a kũnyita. Tũgũtuĩka a gũ prevent ũndũ ũcio. Ĩĩ. Maybe before hau no ndĩmwĩre nĩ tũgeretie kũgĩa na partnership na organization ĩtagwo Kick, ĩtagwo Kicknet. Kicktanet. Kicktanet. Nĩ tũrageria kũruta wĩra nao na nĩ ithuĩ twametire na magĩkena mũno, tondũ o meciragia atĩ ai aya no kũnyitana manyitanaga. Tũkĩmeta, I told them, "I want a meeting with you." Tũgĩcemania, rĩu twĩna ka MOU karĩ ho na nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrehe bloggers acio. No reke ndĩkĩmũthekie, tũikarĩte ũguo mũkawa-inĩ tũgĩthoma ũrĩa tũngĩka ũguo rauga rĩ, ĩkũ influence maũndũ positively and proactively. O haha thutha wakwa rĩ, ngĩigua rĩu nĩ kwagĩa news atĩ Nairobi yothe gũtirĩ ngari ona ĩmwe, nĩ ciũrire just before the Supreme Court kũnarify ithurano. In fact, nĩ mũthenya ũcio yanaribayaga, message nĩ ciathiĩ. Tũrĩ haha na blogger aingĩ mũno mũno na andũ a media. Ũrĩ mitandao-inĩ kwarĩ atĩ Nairobi ndĩrakinyĩka, gũtirĩ mũndũ. Kiuga ngĩria anake marĩ thutha yakwa atĩ kĩ okay, niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ curious, I said ngenyume, ngiuma ngĩthiĩ ngĩcũthĩrĩria. Rekei ndĩmwĩre, tagwo Kimathi Street na Moi Avenue, ona gwa kũiga ngari ndũngĩonire. Kũiyũire andũ. No ũhoro wauma oha o harĩa tũrĩ. Aya mwetĩte? Aya, in fact, nĩndokire na ngĩma confront na ngĩmwĩra why they were just smiling. Tikana nĩ ũramonire ndauma ta ndĩmũkĩgu, rĩu ndathiĩ kũrora, ngĩkora kũiyũire. The day the Supreme Court nullified elections, inyuĩ mwarĩ a media nĩ mũĩ kwaiyũire andũ taũni. So nĩ kaũndũ karitũ mũno na nĩ tũkũnire kũruta na partnership nĩgetha akorwo nĩ youth aya na thirikari mũno mũno, na thirikari, tondũ thirikari rĩ no ĩhote kũhũthĩra youth ĩno proactively. Reke ngwĩre, kĩrĩa ĩrenda kĩũndũ kĩega gĩthiĩ rĩ, they can use them and pay them. For me, that is one thing that I'm recommending. Tutanoka hehe ho rĩ, he kaũndũ professor haha auga, auga atĩ nĩ mũkĩnyitĩte andũ aya makĩrĩtie 200, no bũrũri ndũĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mweciria o kũhũthĩra o mĩtandao ĩyo o ĩyo, mũgekĩra mbica ya ng'ania, Gũkania. mũkauga augire, ona mũgekĩra screenshot ya ũrĩa augire na mathitaka marĩa andĩkĩirwo. Na Ona nyonaga ona ciana ciora rĩ, nyonaga Nairobi Children's Home mamekĩraga ngathĩti-inĩ makauga ici nĩ ciana 400 na nĩ auritwo hana na nĩ hana he handũ kana mũtikĩrĩ na mũkererio. Rĩu watho nĩ very interesting. Na atĩ mwametire kũmatungata. Aya. Guo ndaigua ũguo. Watho rĩ nĩ very interesting, no igua nĩ twakũnyita na twatwara kũrĩa cira ũrĩkũ rĩu ndũrĩ igoti. Igoti-inĩ. Tũngĩambĩrĩria rĩu kuga maugire, rĩu tũtiandĩka mitandao-inĩ maugire, o watho ũcio no ithuĩ athondeki rĩ kugaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wambia gũtambia ũhoro ũcio rĩngĩ, wanyita? Ĩĩ. Gũcokera ũrĩa o ũrĩa inyuĩ media mwĩragwo Ndakĩanĩkwo atĩ mbere ya agĩthitangwo. Rĩu nakuo ũhoro ũyũ nĩ mũũru mũno na nĩ wa naihenya na ihenya. Nĩ tũreciria atĩrĩrĩ, twambe tũhorie mwaki, ateta kũhoria mwaki. It's fire fighting and I agree with you, it is fire fighting. We need to look for a permanent Well, it's not permanent. We need to look for a A solution. culture-wide. Tondũ social media is there to stay. And I want nĩngwenda kuga atĩ social media nĩ kĩndũ kĩega mũno, kĩndũ kĩega mũno ĩngĩhũthĩrwo positively, but I think ĩratũkorire hina hi tũtiũĩ nĩ ndũ ĩno nyamũ ĩno ĩratũnyitũkia. Tũratuĩka Kenya nĩ ithuĩ tũrĩ mbere kũndũ guothe. Niĩ ndiũĩ anga nginya kũrĩ, ndiũĩ nĩkũ hakuhĩ bũrũri wothe. I mean, the whole world, we are actually, we have a number ũhoro wa social media. Koguo tũrĩ andũ very fast, na nĩ kuonania ona yuthi tũrĩ andũ ogĩ mũno. Andũ aya nĩ ogĩ mũno, tũrĩ arĩa tũrĩ nao, arĩa andũ arĩa ũraproduce nĩ andũ ogĩ mũno. No rĩu tondũ hatirĩ na handũ mangĩtwara maũndũ mau, na nĩ marenda kũmenyeka, na nĩ marenda kũthondeka mbeca, na nĩ marenda atĩa rĩ, magakĩhũthĩra negatively. So the question is, tũngĩka atĩa? Ndĩo haha onani twĩyũrie kĩũria kĩu, na nĩ ndaigua waria wega mũno, wauga nĩ tũkũneed a national conversation na yuthi aya itũ, because number one, matirĩ na mawĩra, na ona ũngĩrora rĩu nginya twana tũtũraga rĩu ona TV Ĩĩ, hatirĩ mũndũ rĩrĩ handũ yũkagĩra. Rĩu nĩ mitandao. I mean, they it it's the national conversation, o ũrĩa tũrauga maũndũ mangĩ maingĩ, national conversation o nĩwe ĩkorwo ho. Na maiko nĩ njũĩ ona tũgĩthiaga kũrĩ heho, nĩ njũĩ he kĩũria mwarimũ egũcoka gũtũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ igana acio maganagwo ta influencers trained? Ĩtiga tu nĩ ũrĩa wandĩkaga na ũrĩa ũroiga rĩ, wĩ handũ professor tũngiuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ athire thukuru na mũndũ ũyũ nĩ oĩ ethics, kana nĩ akĩũĩ watho, kana tu no maũndũ marĩa ugĩte, rĩngĩ akorwo rĩ paid up post atĩ ũrĩa ugaga nĩ ũrĩhagĩra nĩguo ũgĩe na ũingĩ wa andũ, ũgakorwo tiga ũguo rĩ, wĩna ũndũ ũthomete ũthomeire. Ngwĩciria hau nĩ kaũndũ hihi ĩgũtiga atĩ tũroria andũ arĩa maiko atĩ andũ aya marandĩka ũũ rĩ, atĩ nĩ andũ mathiĩte moko-inĩ ma mũrutani. Ĩ tondũ thikũ ici ũrabatara o thimũ, ũgacoka ũkambĩrĩria kũnyuguta maũndũ o ũrĩa ũrandĩka na iki. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria ũgũtũcokeria. Okay. Andũ aya marandĩ, in fact, influencers arĩa nene biũ Kenya ĩ, ta mwana kangĩ getagwo Extiandela, ndĩretĩte kĩrathi gĩakwa mũthenya ũngĩ, karĩ na Oh, followers ĩ, more maretwo than a million. Influencers. Ĩ, influencers. Na nĩ marahũthĩrwo mũno nĩ makambuni. Rĩu ũrĩa mekaga, mamĩkaga sure mena followers aingĩ, nĩgetha rĩu makambuni mambĩrĩrie kũmarĩha, nĩgetha akauga kaũndũ positive ga kambuni ĩyo. No the interesting thing nĩ atĩ ciana nyingĩ iria ciracoka cigatuĩka influencers nĩ ũndũ wa effort ĩrĩa mamĩkĩte ĩ, matikoretwo atĩ matuĩkĩte trained per se. No nĩ kũrĩ na initiative ya BAKE, Bloggers Association of Kenya. Ndiũĩ kana nĩ mũrutaga wĩra nao. Nĩ mara make sure makanyita Magatwĩtigagĩra. Eh? Nĩ maratwĩtigĩra, no nĩ tũrageria kũmarehe hakuhĩ. Rĩu acio nĩ mageragia ũhoro ũcio wa training, magathiĩ makoya mũndũ already ũtuĩkĩte influencer. First of all, wakinyire hau na njĩra ciaku, koguo no hinya Ũcoke kũrũnga mũtĩ mũkũrũ. Ũcoke ũtrainio. Ũcoke ũtrainwo no nginya wakinyire hau nĩ ũndũ wa kĩna. Rĩu nĩ kaũndũ karitũ. Rĩu tũreciria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa social media ũtige tuĩka kothi university, ũtuĩke kaũndũ kararĩrĩrio kinya standard one, twana tũtũ ĩ. Tondũ No Kenya nĩ tũrakũmaheire laptop. tũrahĩtia. Ĩ, Kenya ĩ, kũrĩa America nĩ very hard kuona mwana wa less than 13 years na Facebook page. No gũkũ Kenya twana tũtũ ciaragwo tũgakorwo na Facebook, mũthenya ũyũ ũngĩ ithe na nyina nĩ mamenyaga ũrĩa mekaga. Makamũhingũrĩra. Ĩ, koguo kana karĩ na mĩaka 10 ĩ, kena birthday Facebook ke na ke. Rĩu gagĩkinya mĩaka 15 ĩ, gatũraga kũ thimũ-inĩ. Karoraga nũ ũraria. Ĩ, rĩu katindaga wĩra wa kũritwiti alai nakĩ nakĩ nakĩ. Rĩu gacoka gakĩmenya andũ nĩ maramĩki mbia nakĩ ũguo. Rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ĩtuĩke a very serious conversation, culture wide approach, atĩ social media nĩ gũkorwo included curriculum ya primary, arimũ matrainwo training ta ĩno rĩu tũrathiĩ on the ground ĩrekwo nĩ beki na ici tũreka ithuĩ research iria iria mwĩkĩte na iria twĩkĩte tuci break down. Otherwise citirĩ na bata. Twambĩrĩrie ndeto ĩyo kuma primary, mũndũ wothe akakorwo arĩ trained, tondũ harĩ mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, according to research court Kenyans on Twitter, by the way, the interesting thing nĩ rĩrĩ, kũrĩ o andũ mirioni o 2 2 tu nĩo metagwo arĩa kũrĩ. Twitter-inĩ no mau. Tũtingĩgirĩria no ũrĩa moigai ũkamũrĩkwo nĩ inyuĩ kĩmũrĩ TV-inĩ, ũkamũrĩkwo nĩ radio, ũkamũrĩkwo ngathĩti-inĩ. WhatsApp ĩgatwarwo na WhatsApp ĩna andũ ngiri milioni 11, ĩgatwarwo WhatsApp, ũndũ ũcio ũkaneneha. No rĩu andũ arĩa rĩu mara influence andũ milioni 45 nĩ andũ milioni 2 arĩa mena tũ smartphone Twitter-inĩ. No andũ acio mageciria atĩ nĩ mageretie mũno, nĩo marepresentete Kenya yothe. First of all, tweherie ũhoro ũcio wa andũ kũigua atĩ nĩ ũndũ mũnene mũno kũretweetwo. Andũ mamenye atĩ we need to have a we need to have a tukorwo tũrĩ na mũbangĩrĩro atĩ ũgĩthiĩ kwaria nĩ ũramenya atĩ ũraria ũrĩ Mũkenya, na waria ũrĩ Mũkenya, ũraria ũrĩ mũndũ ũrageria kũgĩa na future career, ciana ici nini, mũndũ ũrageria kũgĩa na customer future na kĩ na kĩ. Koguo ũreka atĩa? Ũrarĩmĩra digital footprint yaku, ũtuĩke wa kwĩmenyerera o ta ũrĩa wĩmenyagĩrĩra atĩ nĩ wĩthambaga o mũthenya. Values. Values ciaku, ũtuĩke kũmenya atĩ social media ĩ nĩ the new kĩrĩa reality. Koguo nĩ tũrĩ reality ya ũrĩa twĩhumbaga ta atumia na athuri, ũrĩa mehumbaga, na reality ĩyo part of it rĩu nĩ tuongererwo karĩa kangĩ na nĩko ga social media. Koguo andũ mamenye mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩmenyerera. No nĩ kuonania ũhoro ũyũ tũtiagĩrĩire kwarĩrĩria university, tũtiagĩrĩire kwarĩrĩria BEC, tũtiagĩrĩire kwarĩrĩria NCSC, twagĩrĩire kuoya ndeto ĩyo tũmĩ break down ĩtuĩke recommended teno curriculum ĩno ĩrambĩrĩrio kuma standard one. Kuma one. Tũgakorwo tũkĩarĩrĩria A national conversation. O ũrĩa yagũthomithirĩe kũrĩa ũrĩ kahĩĩ na kairĩtu na kwĩhumba na gwĩthamba, also kwĩmenya kwĩ behave social media, tondũ it's very positive na nĩ gũtũma tũtuĩke na influence thĩ yothe. By the way, influence thĩ yothe, koguo nĩ ũndũ very positive. Kaba tũ take over as a country o ũguo tũramenyekana, tũtuĩke a kũhũthĩra social media in a very realistic way, tondũ nĩ kaũndũ tũrarĩrĩria mĩciĩ itũ, nĩ kaũndũ tũrarĩrĩria cukuru citũ, nĩ kaũndũ tũra take very serious, nĩgetha media ĩgĩcoka kũ overtake. Nĩ social media nĩ ũndũ mũnene kinya ĩinanĩtie magathĩti, ĩkainainia ma TV. Aya meha makorwo thutha. Nĩkĩ it's a big giant. No nginya tũmenye ũndũ ũyũ nĩ witũ na tũũramate. Ũngĩona tũkĩmwĩta rĩ, nĩ kũmaanisha. No ithuĩ nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Ya Gĩkũyũ kana ĩrĩkũ? Ciothe, tondũ njĩra citũ cia gũtuĩria ũhoro Ithuĩ ona kwanja kĩmũrĩ twaragia cararũkũ, na nĩkĩo ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, heho, na nĩ ngenaga mũno ngĩgwĩta heho tondũ heho nĩ aitũ. Ta rĩu ũguo mũingatĩtwo thukuru, handũ ha inyuĩ arutwo a University of Nairobi gũkorwo mũkĩingĩra mũtandao-inĩ kũria tũgacoka thukuru, ũkoretwo thukuru mĩaka igana? Ũyũ nĩ wa gatano. Na wagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia na mwaka wa kaigana? Wa gatano ũyũ. Na nĩ ũrona to kũrĩkia mwaka wa gatano? Aca. Koguo nĩ ũkũhĩnda mĩaka kĩndũ 6. 6. Na ĩgĩthiĩ kuna ũguo. Atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũcokaga mũkoya social media ĩno, mũkahana ngima ĩrĩa waihũra atindaga akĩnjĩra atĩ ĩnengeretwo AK47. Ngima ĩyo no kũhũra ĩrahũra, ĩrahũra, ndĩramenya ĩrahũra kũ, ĩrahũra nĩkĩ, na nũ ĩrahũra. No very irresponsible. Ĩnengetwo mũcinga mũru mũno. Ĩrahũra thirikari, ĩkahũra chance, ĩkahũra lecturers. Ona ĩkehũra ona ĩkehũra. Coke ĩkerorereria ĩringa. Self-killing. Reke njuge atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo nginya ndagĩtarĩ uga rĩ, na madamu wa NCIC rĩ, ta rĩu he kĩndũ kĩmwe kĩna youth, ndũngĩ make rĩtwa ũtagũ create controversy. Ũguo nĩguo kugaga warumana, retweet ciaku cigakorwo ci nyingĩ. Secondly, hena kĩndũ kĩngĩ kĩagire, kĩndũ kĩretwo the ideology, practice ideology ya NCIC, nĩ ũrĩa maigaga matikũmakio nĩ matũ matonete hĩa. Rĩu monire matũ na hĩa citirĩ cieka atĩ Ciĩ cieyumĩria. Citirĩ cieyumĩria. Nĩ bado. Matiemaka. Rĩu kĩndũ kĩrĩa niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, first of all, nĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, social media for now nĩ ĩtuĩkĩte very addictive, na ũrĩa ũndiraga na mũnyui wa njohi kana mũndũ ũgucagia thigara, ũmweheragia kahora kahora. Haha ndũkũmweheria, hena kĩndũ gĩgwĩtwo rehabilitation. Nĩ gũkwendwo kĩndũ kĩretwo national rehabilitation ya social users, social media users, tondũ nĩ maigire ĩno nĩyo yokire gũtuĩka the fifth estate, nĩyo yokire ĩgĩtuĩka media ĩno ya thikũ ici. Mũndũ atanamba kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere through mainstream media, ambaga kũmenya na thimũ ĩno yaku. Koguo ĩngĩhũthĩrwo productively nĩ njega, no ũrĩa ithuĩ tũmĩhũthĩrĩte rĩ, we are abusing the social media, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrenda rĩtwa, first ũga create controversy. Na hatirĩ ũndũ mũnene na nĩ ũkwĩtĩkanĩria naniĩ. Ta rĩu hena kĩndũ gĩtagwo free speech na censorship. Maũndũ macio merĩ maroka hand in hand. Watho ũyũ ũretĩkĩria free speech, noguo ũyũ ũretĩkĩria censorship ya maũndũ. Na no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ũgĩkora mũndũ ũyũ rĩ, kana nĩ ũramũhĩngĩca kana nĩ ũra contravene rights ciake, tondũ nĩ agũka nginya akwĩre atĩrĩrĩ, that was my perception ya maũndũ, ũguo nĩguo mwĩcirĩrie wakwa wa maũndũ. Koguo ũngĩũka kũmwĩra nĩ ũrahĩtia rĩ, no nginya wambe ũrute kĩrĩa gwĩtaga evidence ya kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkamwĩka censorship rĩ, auma na platform ya gwĩkĩra free speech. Hau nĩho maũndũ marĩa ngwĩciria youth ndĩrahota gũtengemana maũndũ macio, yani ndĩrahota nĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mwega gũkorwo he maũndũ ma kũhũthĩra media ta platform ya kwĩyaria, na ĩno ĩngĩ ya censorship ya kũgirĩrĩria maũndũ mangĩkorwo me Ũkorwo moru. Wĩ thukuru rĩ, are you responsible? Rĩu wĩ engineer gũkũ ya civil engineering, wĩna ũtiganu na mũndũ tu wĩna thimũ na internet. Na ningĩ ona professor no mũrĩgu tũteithia gũtwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũrerwo atĩ andũ marĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya mũingĩ rĩ, nĩ tũ properties ici nĩ irĩkũ ici? Tondũ kwĩragwo copyright ti citũ Ngwĩciria cia mabũrũri ma na nja rĩ. Rĩu we gũkorwo wĩ mũndũ mũkindĩrĩku na mũthomu, rĩu we wĩna kĩharĩro kana rĩu ũtuĩka tu mũndũ tondũ nĩ aragĩire na smartphone, no andĩke? Na ona rĩmwe tũthekaga na maiko tũkĩrora ũrĩa andũ marandĩka, tũrĩ haha tũkauga, "Eh, ũũ nĩguo kwandĩkagwo?" Ĩĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, ĩno social media nĩ ĩrahũthĩka ĩta propaganda tool, na ũru wa kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Social media ndĩũragia we wĩ mũndũ rĩrĩ, kwĩna andũ nginya virtual. Ta rĩu niĩ ndĩ heho thaa ici, ndĩna kĩbandĩ gĩa thukuru na ndĩna kĩbandĩ kĩa bũrũri kũrĩa nyumĩte, no ndaingĩra social media rĩ, ngũthi ndĩhumbe nguo ingĩ. Toguo iguire akiuga atĩrĩrĩ, Pseudonym. he mũndũ Ũhoro wa athiĩ FB, ibuku rĩa mothiũ no ibuku rĩa mothiũ, ndigũthi ndĩĩte na rĩtwa Carrington Heho, ngũthiĩ nyambe nĩ fake documents ciakwa, nĩ fake nginya rĩtwa, ũguo iguire akiuga Kila kitu. Ũrĩa MP wa Kikuyu arekirwo, mũndũ agũthiĩ ahingũre, that is a virtual person. Ũcio ti mũndũ in reality atĩ nĩwe ũraria. Nĩ virtual. Koguo nĩ mũndũ virtual, yani we ndararia Nĩ heho tu ya nĩ heho ona tondũ korwo ti heho karibu. Tondũ no ũkore nginya hau hena mũndũ fake wathiĩ ahingũra rĩtwa na rĩtwa rĩaku ndĩrĩtwo Waihũra, na nĩndanjia gũtambia mũhuhu, nĩwe ndĩrathũkĩria rĩtwa. Social media ti niĩ kuona, nĩwe ĩkuona. Na hau nĩho harĩ na thĩna ũrĩa mũnene. Mũno. Atĩrĩrĩ Michael, hena mũthuri twĩrĩga kwaria nake na nĩ agereire maũndũ macio, mũndũ o mũndũ mwĩĩ na mũno mbeũ ici njĩthĩ, kana mũkahĩngĩcana na mũndũ no mbeũ njĩthĩ, kana nĩkĩo tũrenda kũmũ address atĩ ũmenyere mũno ũkĩhũthĩka. Nowe nĩ ahotire gũtuĩria akahora, akĩmenya nĩ ng'ania watũmĩte ng'ania nĩguo anjambi thutha wa ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ, na ndikwenda kuga nĩ atĩa ekire, tondũ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa wonaga ta wĩna wĩyathi wa kwandĩka maũndũ moru ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, menya onake agũkorwo nake nĩ mũru gũgũkĩra, nĩ agũgwetha na rĩngĩ akũgere ngero. Hihi nĩ kuona atĩ no nginya tũkorwo twĩ responsible thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ĩno ya mũingĩ? Responsibility ĩno na nĩ kũrĩ ithuĩ ithuothe. Nĩ responsibility yũkaga na ũrĩa twerirwo atĩ no nginyanagia o ũrĩa ũkĩraga rũcinĩ ũgethamba, o ũrĩa ũthiaga ũkarengwo ndwara, o ũrĩa ũthiaga ũkenja njuĩrĩ, o ũrĩa ũthiaga ũka make sure atĩ ĩno ikara wega na wakũra wĩ mũndũ yagĩthiaga na mĩtaratara fulani. Social media ĩno ngwĩciria noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nayo, atĩ no nginyanagia ũkorwo na mĩta ũkorwo nĩ ũmwe wa mĩtaratara. Ta rĩu nyonaga atĩ rũcinĩ mũndũ okĩra woyaga thimũ, wambaga kũrora Kũraire atĩa? Kwarara atĩa Facebook. No, Atĩ waririe nĩkĩ kĩra Twitter. Trend? Atĩ breaking news ya mũndũ ũgĩũkĩra rũcinĩ wambaga ciambaga gũkũbreakĩra haha thĩinĩ wa thimũ ĩno. Gũtiĩrwo nĩyo nĩ addiction. Gatarĩ ta bangi, ndawa ya kulevya. Tũgwĩka atĩa ndagĩtarĩ, atĩ tũkĩanjie kũ rehabilitate meciria ma o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Kaũndũ kamwe ngũcokereria nĩ ga nĩ Nĩ kaũndũ ngũgwetete mbere. Nĩ andũ kũgĩa na conversation, kũmenya atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa aretwo Bwana Heho auga atĩrĩrĩ, andũ mamenye atĩ tutige gũ, ingiuga atĩa na Gĩkũyũ, tutige gũ catch feelings mũno. Andũ arĩa tũraria nao no andũ mirioni 2, koguo ndũkaigua ũgeretie mũno atĩ tondũ ndeto ciaku nĩ ciamenyekana bũrũri wothe, tũtuĩke a kwarĩrĩria atĩ ũndũ ũyũ ona ti mũnene mũno. Then number two, tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ tondũ andũ aya mũraria nao social media, nĩ kũrĩ andũ real na nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo botnet. Harĩ kaũndũ ngwendaga kũgweta also, reke ngũcokerie njoke nyongere kaũndũ ngwendaga kũgweta ka botnet ici cingĩkorwo cikĩhũthĩrwo, tondũ mũndũ ũmwe no akorwo hihi arĩ na ta account 50, koguo nĩkĩo aragweta kaũndũ gakaritritwo. Na no mũndũ ũmwe. Na nowe ũthondekire tũ botnet. Na no mwarimũ gũtuĩka atĩ Michael arĩ thĩinĩ wa page, no nĩ andĩkĩte ngangi ya yuthi harĩa, kaũndũ karĩa oiga wĩra wayo ĩtindaga hau ĩgĩtambia, matindaga wĩra wao no wa kũnyuguta ũhoro, no gũtheremia, ũgeciria atĩ ũguo arauga na warora rĩngĩ it's not even making sense, ti atĩ kwĩna ũndũ wa bata arauga, no kaũndũ karĩa atĩ agweta rĩ, ũkarigwo karatambio atĩa. Koguo civic education nĩ one, gũthomithia andũ atĩrĩrĩ, atĩ ndwagĩrĩire gwĩtĩkia maũndũ mothe me social media, tondũ social media ĩ, nĩ yehereirie kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno gĩthondekaga culture, kĩrĩa gĩtagwo gatekeeping kana filtering. Rĩu tũngĩtuĩka gũthomithia andũ aitũ kinya arĩa matarĩ athomu civic education, na ciana na andũ othe na andũ arĩa professional, nĩgetha hingo ciothe ũgĩthoma kĩndũ social media kinya kĩrĩtwo nĩ president, tuĩka wa kũ question kana nĩ president kana nĩ gaparody karĩ na kũu ũguo. Ũguo kĩndũ gĩothe kĩ social media, andũ makorwo merĩtwo atĩ wagĩrĩire gwĩkĩra kwaga gwĩtĩkia, nigetha ona ũngĩona nĩ kĩritwitĩtwo nĩ andũ, ũmenye no kĩritwitwo nĩ ũndũ wa mũndũ wa gũbanga na imwana ciake na mũndũ gũkorwo arĩ na botnet na kĩ ũguo. Harĩ kaũndũ kangĩ, tondũ ta elections ĩno nĩ kũrarĩ na maũndũ macio mũno ma fake news kana hate speech na kĩ ũguo, nĩ twagĩrĩire kinya gũthomithia Twitter kana Facebook nĩkĩ inappropriate gũkũ Kenya, tondũ Twitter matiũĩ, koguo matingĩhota gũ Ũraria ũhoro wa 2 million. Suspend to botnet tũtũ, tiga 2 million, Facebook makorwo Twitter marĩ yo 6 yenyewe. million. Twitter yo yenyewe, Twitter Corporation nĩ masuspendaga account iria cira spread hate speech na kĩ ũguo. Ũguo ũrĩa tũngĩka nĩ tũtuĩke a kũripotaga, na tũngĩka ũguo tute, for example, account ĩmwe ĩgĩkorwo nĩ ĩraruma naĩ, na ĩkorwo ona mwagĩthiĩ gwetha mũkona nĩ botnet ĩ, no tũhote gũtũma kinya Twitter ĩmenye kana Facebook ĩmenye, ĩ suspend account ĩyo, ithuĩ wananchi tũgathiĩ tũkaripoti. Tũthiĩ, for example, arĩa marumagwo hihi nĩ anene, ũkona rĩngĩ president ageithania na arumano na kĩ na kĩ, no ũthiĩ hau ũripoti account ĩyo. Waripoti account ĩyo, tiga kuga atĩ nĩ ĩrandakaria, to kũrĩ maũndũ merĩ nĩ njũĩ nĩ egũgũtarĩria. Kũrakaria mũndũ, kũ offend, ũcio ti ũndũ, tondũ ona kũrĩ mũndũ ũngĩigua njĩtagwo Wanjikũ arakara. Arakare. Ũcio ti ũndũ ũcio na ti kũhi, no nĩ kũrĩ what we call kuna watho, kuga kũrehe ngũĩ, kuga ĩhĩ mũndũ ũyũ nĩ oragwo. Gũcogera. Gũcocera maũndũ macio. Rĩu wathiĩ kũripoti, tiga kũripoti atĩ nĩ warakara nĩ post ĩyo, tondũ ndĩkũrehe difference. Ũthiĩ uge post ĩyo ĩra target a certain race, a certain religion, ĩtuĩke it's a real category ĩngĩhota gũtuĩka kĩrĩa ĩngĩhota gwĩkĩrĩka thĩinĩ wa watho. Ũcoke rĩu nĩ macokaga makonia mũndũ nĩ post irĩkũ icio ũgatarĩ, ũkonania nĩ post cigana. Angĩkorwo account ĩyo ĩna more than post 5, na we nĩ wa ripoti, mũndũ ũngĩ nĩ aripoti, mũndũ ũngĩ nĩ aripoti, ona ndĩkũnina mũthenya ũmwe account ta ĩyo ĩta suspended kinya nĩ Facebook, ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ya ma. Koguo nĩ twathomithia, koguo ĩ o marahũthĩra botnet kũgeria kũmũhũra, na inyuĩ mũhũthĩre robotics also teaching platforms na application ĩyo atĩ ũndũ ta ũyũ ndwagĩrĩire. Tute, for example, Twitter matingĩmenya obscenity nĩ kĩĩ, tondũ matiũĩ gĩthweri, no andũ tuge rĩngĩ youth na arĩa marahũthĩra matuĩke a kũripoti ũhoro ũcio. Rĩu harĩ kaũndũ kangĩ ũkũnjũrĩtie kau ka kandũ kwaga kũ detox kuma kũrĩ ũndũ ũyũ, andũ matuĩke a kwĩrwo atĩ social media ĩ one thing nĩ ũndũ mwega, ndwagĩrĩire gwĩtĩkia ũrĩa wothe ũra trend, tondũ ũrĩa ũra trend also nĩ harĩ ũndũ wa kũ manipulate trend, na twagĩrĩire kũtongoria o ta ũrĩa twarĩ anini na tũgĩkũra. Nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ mĩitũ na nĩ kũrĩ andũ ega. Koguo ũngĩona mũndũ agĩkũgeithia nduma-inĩ ũra, nĩ twagĩrĩire gũtrain andũ aitũ ũguo nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, social media nĩ andũ matuĩkĩte matuĩkĩte a kũnyitwo nĩkĩ, tondũ matuĩkĩte a gũ-trust social media gũkĩra news media. Mugaga atĩ news media nĩ cikoragwo cigũrĩtwo. Koguo twagĩrĩire kweheria that trust na tũmere atĩ mũndũ agĩthiĩ social media atuĩke wa kwĩmenyerera mũno na atige gwĩtĩkia ũguo wothe. Ũrĩa atuĩke athoma. Wa kũũria kana ona hihi ona akorwo nĩ my brother ĩkwario nĩ account yake, tutuĩke a kũmenya ũguo. Koguo nĩgetha andũ matige gũ catch feelings. Actually, reke nyongere hanini hau agweta tondũ nĩ very important. Mawĩigwi. Njigua igĩtwo Eh, nĩ mawĩigwi. Mawĩigwi. Igĩtwo nĩ mawĩigwi. Njenga ke nyongerere hau hanini. Nĩ ũndũ wa Ũguo aria nĩ ũhoro wa ma mũno, tondũ ta rĩu niĩ nĩ thiaga kũndũ ta amũcio, nĩ mũthiaga kũndũ gũthondekwo njuĩrĩ, onokorwo ndiona ta mwĩ nacio, ũgaikara thĩ ũguo. O, kwĩna kĩnyothi. Ona kĩnyothi. Ona niĩ nĩ thiaga kĩnyothi thikũ ici. Nĩ ndĩrathire handũ hangĩ na ti rĩmwe ũgathikĩrĩria rũgano rwa andũ arĩa marĩ kĩnyothi-inĩ. Na Ndeto saloon. Ĩ na saluni icio, ndeto iria mararia maracokera ũrĩa mathomire social media, WhatsApp, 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 WhatsApp. Ngĩthikĩrĩria mũno, ngĩmoria atĩrĩrĩ, ta njĩragia atĩrĩrĩ, maũndũ macio mũthomaga rĩ, kaĩ mwĩciragia nĩ mama mothe? Makĩmaka kaĩ mangĩkorwo me ma maheni. Ũcio nĩguo ũndũ ũramatinda naguo kuma kĩroko andũ acio. Hwaĩ-inĩ. Nĩ mũĩ ũhoro wa saloon icio nĩcio ndeto iria madiscussaga. Ũhoro ũyũ ũtanathiĩ mũno mbere ĩyo, maradiscussaga topic ingĩ ikoragwo in the radio. Harĩ call-in iria ciratũraga, ũgacall ĩtagwo busted. Icio nacio the whole day, akorwo kũrĩ andũ cira entertainaga. Na nĩ cia maheni, na nĩ nĩ cia ũguo? Maheni, na mararia tarĩ ma tamenya nĩ aranyitirwo nĩ mũthuri wake, tamenya nĩ aranyitirwo, tondũ it is Icio nĩcio itũmagĩrwo mũkĩramwo njuĩrĩ. The whole day. Rĩu kĩrĩa kĩrĩ kũu saruni icio na inyothi na harĩa hangĩ harĩ Na thoko. thukuru na thoko Ndũnyũ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩ social media, ũkaigua thama waikara hau ũguo ũgathikĩrĩria, ũkaigua tha biũ biũ nĩ ũrĩa metĩkĩtie ũhoro ũcio. Koguo nĩ tũranindi kwaria kwaranĩria Kenya ĩno, tũikare thĩ a national conversation na nĩgetha tũthũkie rĩtwa rĩu. Reke njuge gũthũkia, tũthũkie, twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Tũmenererie. Tũmenererie, tũmere atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũkoragwo ũrĩ maybe 80% is lie, 80% tima na andĩ na mangiuga 80% nĩ maheni, tondũ niĩ nĩ ngĩrehagĩrwo every day na ndĩrakwĩra ma. Ũkona nĩ korokoro. Warora ũguo arĩa marakũrehere marakarĩte nĩ ũrĩa marumĩtwo, mũgĩthiĩ kũrora fake. But you see, rĩtwa rĩaku already nĩ rĩthũkire. Community nĩ ĩrakarire. Ndenda tũikĩrie Nginya Narua. arimũ, nginya arimũ ĩ, nginya ĩhĩ to thoko kũrĩ na ndeto icio. Nĩ guothe harĩa harĩ. Election ĩno ĩramakirie biũ. Ĩ mũtikiuga andũ Ũranjia ũhoro wa thomete Inoorero. Arakora ndeto cia maheni iria ũrathekagĩrĩra ndũĩ kĩ. Ĩ, nĩcio Mũrĩ mararia. nacio rĩrĩ faculty launch, andũ makĩaria maraka Na nĩho ngũririe kinya atĩrĩrĩ, acio nĩ maretĩkia. Arĩa athomu. Nĩho ngũririe atĩrĩrĩ, Terrible. mathukuru maya, university ici na mathukuru ici tũratwara ciana citũ rĩ, Ciĩtagwo Inoorero. Inoorero rĩ, nĩ ta tũratwara mũndũ athiĩ akohĩgio ũrĩa ekwambambatĩria ũrimũ. Atĩ nĩ garbage. Atĩ ũrimũ ũrĩa wĩnaguo ũkanguonie ũrĩa tũkũwambambatĩria nĩguo woya mũtandao ũyũ wanjia kwandĩka, ũranjia kwandĩka ũkĩĩtaga blogger. Atĩ kũ harness nĩ ũrimũ ũra harness. No hau no ndingĩtĩkĩra biũ tondũ no akena nĩ rĩtwa rĩakwa rĩrathũkio. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ onirio ũrĩa kahiũ gatemaga, ondanerwo ateme kũ. Rĩu ithuĩ tũthiaga tũkanorana ũrĩa kahiũ gatemaga. Gatemaga. No rĩu kwaga values, ũgũtema na mũndũ ũcio ũgũtiga. Agatema kinya aciari ake na kĩ na kĩ ũguo tondũ nĩ agire values. Erwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ mũndũ atemaga kĩ kĩrĩa ti atemaga thangari. Handũ ha gũtema thangari athire atema kinya Nginya kinya mbembe. mbembe, Nginya kinya mboco. kĩ, kinya kĩ. Rĩu thĩna nĩ values. Ithuĩ twamathomithia kũnora, kũnenehia ũhoro, ithuĩ tũmonagia ũrĩa mangĩgĩa na influence. Tuge for example kwandĩkwo ũrĩ digital strategist wa Safaricom, ũrĩa ũkũnenehia campaign yaku na advertising, agathiĩ eheria values. Nona rĩu koguo tutiramongerera ũrimũ. Na Nĩ NCIC values kaũndũ kau ka values ciratũma. Twĩ nako na karĩ syllabus already. Reke twarie, reke njuge hau gatanora, nĩ tuonete thĩna ũcio na tukanyitana na Minister education na tugaikara thĩ na tukambia gwĩkĩra curriculum ũhoro wa thayũ, ũhoro wa values. Nĩ ũrekĩrwo. That one I can tell you, tondũ nĩ gũthũku bũrũri ũyũ witũ. Hau ndikariganĩrwo ihũra githĩ tiguo ũkaririkania andũ nĩ Tiga nĩ ũndũ Maiko atũtinia rĩ. Ĩ, tondũ ndĩrenda twambe tũikĩrie. Nĩatũtinia tondũ ngũgeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, Maiko, he kĩndũ kĩmwe nyendeire dictatorship, atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe mekaga mwende kana mũtiende. Ta rĩu ũngĩrora ona content ĩrĩa ĩconsumagwo bũrũri wa China, ti tondũ atĩ kwĩna atĩ channel ici wonaga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. We wanathiĩ Ethiopia, thimũ kũregister ũrogeria. Ũrogeria. Ũtangĩkĩona raini. Wa ndũngĩona nginya raini. Gwatuĩka atĩ thĩna ũrĩa ona internet. Thĩna atĩ ona thĩna ũrĩa twĩnaguo, Maiko, nĩ atĩrĩrĩ, freedom, atĩ kwĩna wĩyathi, no nĩ rĩmwe nĩ wĩyathi wa kwĩgera ngero. Atĩ thimũ I agree with ta rĩu hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, ndonire mũndũ ta Museveni ahoririe mĩtambo. Yahoririe. No gũkũ ũkerwo ihi anga gũtiga rĩu rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ Nĩ witũ twaugĩte nĩ tũkũhoria. We. Waya gũkorwo atĩ Ndĩrona Maiko hihi haro ĩyo. ũhoro wa mĩtambo ĩno gũka tũtiarĩ na policies. Gũtuĩke atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũgũtonya thĩinĩ wa ĩno ĩretwo digital ira ĩno ĩroka rĩ, nĩ kwarĩ kũgĩe na mawatho ma kũramata ũhoro ũyũ ka gũtirĩ ka ti ũhoro kana rĩrĩ Kenya o kĩrĩa kĩrĩũkaga tũgatũmĩra. Tũkarĩa. Ũgatũmĩra. No nginya tũkameria. Poison, Okay. even Reke itũikĩrie. Reke itũikĩrie. Na tũgĩcoka nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ndamathi ĩngĩ ĩroka. Nĩ twaria ũhoro wa Facebook, nĩ twaria ũhoro wa Twitter, no he ndamathia ĩngĩ Yũkĩte. Yũkĩte na njĩra nene mũno, na twaga kwĩmenyerera ĩgũtũmeria ithuĩ na ciana citũ. Ndamathia ĩretwo WhatsApp. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ũcogeri wa ngũĩ. Tũikĩrie, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene na nĩ tũgũka kũrora mawoni manyu nĩ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ.